Irũa rĩrĩ rĩrĩa rĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ mũnene wa rũhonge rwa ũkinyanĩria CAK David Mugonyi nĩrĩo rĩambũrũrĩte ũrugarĩ mũingĩ thirikari ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa igeria rĩayo rĩa kũhotomia kĩhoto kĩa Akenya kũheo ũhoro. CAK yugĩte atĩ mĩrũrũngano ya Gen Z ya ũmũthĩ nĩ mũgarũ na gĩcunjĩ kĩa watho kĩa 33 na 34 na ũguo ceceni ciothe cia TV nĩ ciathĩtwo kũrũgamia ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa mĩrũrũngano, na angĩkorwo rĩathani rĩrĩ rĩtikũrũmĩrĩrwo, CAK nĩ gũtacũkia ikinya rĩa kũhoria ceceni icio. The Communications Authority is quoting Articles 33 and 34, and we must remind them that those articles are very clear that the freedom of the press is guaranteed. It cannot therefore be taken arbitrarily under whatever circumstances without a proper consultation on particularly the issue of content. Gũkinyĩria mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ceceni citiganĩte cia TV nĩ cianĩrĩire gũkorwo cihoreirio mĩtambo yacio, hamwe nacio arĩ nĩ ceceni ya Kameme na ya K24 TV. Ona gũtuĩka ici cihoreirio mũtambo wa Pang, no ciramemerekia mũtambo-inĩ wa Signet na DSTV. Free media is the cornerstone of our democracy. If you threaten the media, switch off media houses covering the live happenings of events across the country, what are you trying to conceal? What are you trying to hide from the Kenyans and from the rest of the world? No ikinya rĩrĩ rĩa CAK nĩ rĩamũkĩrirwo na ũregani mũnene na ngwatanĩro ya thũrimi ya mohoro Kenya Editors Guild kũgerera ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ ĩkomithĩtie CAK ĩkiuga atĩ rĩathani rĩa CAK rĩrathiĩ mũgarũ na rĩathani rĩa igoti rĩa mwaka wa 2023, rĩathani rĩrĩa rĩagiririe CAK kũingĩrĩra mĩhang'o ya nyũmba cia mohoro, na ũguo ngwatanĩro ĩno yoria CAK ĩtee rĩathani rĩa igoti. We will be standing by the media and the Law Society of Kenya in challenging this very tyrannical action taken by the Communication Authority and Ruto's government. Mũrũgamo ta ũyũ nĩ ũheanĩtwo nĩ atongoria matiganĩte, na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Willy Mutunga augĩte atĩ gũtirĩ watho wagararĩtwo nĩ nyũmba cia mohoro ũmemerekia-inĩ wa mĩrũrũngano, na atĩ CAK ĩrataũra watho ũrĩa gũtabatiĩ. Gũkũ nake wakiri wĩ gatũ Paul Muite akiuga atĩ kũmemerekia mĩrũrũngano ya ũmũthĩ gũtingĩtarwo arĩ njĩra ya gũcogera mũingĩ, amu Akenya arĩa matarĩ mĩrũrũngano-inĩ marĩ na kĩhoto gĩa kũmenyithio. Atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka maugĩte atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ ĩrorera ũma na njĩra ya kũhoria nyũmba cia mohoro, gũkũ Justin Muturi nake akiuga atĩ thauti cia Akenya citingĩhorio na njĩra ya kũhoria nyũmba cia mohoro. Interfering with free media is itself an aggression against the Constitution. Ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ onacio nĩ cirekereirie ndũmĩrĩri cia gũkũmithia ikinya rĩa CAK cikĩũria kĩhoto kĩa Akenya kũmenyithio gĩtigathagathagio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.